And 6 months later, Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ gĩatabanirie ũthuthuria mũico-inĩ wa mwaka ũcio ũrathirire igũrũ rĩa maũndũ megiĩ ũgima wa ũciari wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu. Mamwe ma moimĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ monanĩtie atĩ atumia gĩcunjĩ kĩa 69 nĩ magĩte na ũmenyo wa kũhũthĩra njĩra cia kũbanga ũciari kuma harĩ gĩcunjĩ kĩa 67 kuma mwaka wa 2014 nginyagia mwaka mũthiru, nao gĩcunjĩ kĩa 31 matihũthagĩra njĩra ici. Result ironania atumia acio arĩa married, kiasi kĩigana 69% nĩ marahũthĩra method of family planning which is modern, nĩ kuga nĩ marahũthĩra pills, injectables, implants, IUD or even sterilization. Oho gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, atumia 770 arĩa moririo ciũria cia kũhũthĩra njĩra ici, gĩcunjĩ kĩa 30 ao moigire nĩ magĩte na mathĩna maumanĩte na njĩra cia ũbangi wa ũciari wa kĩrĩu. Kũringana na kaunti icio twĩkĩte research, he maũndũ Kiambu ĩthiĩte na mbere mũno mũno, ũndũ wa family planning ĩrĩa ĩtagwo coil. Kiambu ĩ mbere ona to mwaka ũyũ, kũringana na research itũ, ona mwaka wa 2014. Ũhoro ũngĩ weyumĩrĩtie ũthuthuria-inĩ ũyũ nĩ atĩ airĩtu gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 na 19 o gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcunjĩ kĩa 22 nĩ monanĩte kĩmwĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩa 70 aya morio moigire monanire kĩmwĩrĩ o makĩenda kũgeria kana kũmenya ũrĩa mũndũ aiguaga, nao gĩcunjĩ kĩa 55.7 makiuga monanĩte kĩmwĩrĩ nĩ ũndũ wa wendo. Gĩcunjĩ gĩa 18.5 kĩa airĩtu aya a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 na mĩaka 19 makiuga nĩ gũtindĩkĩrĩrio matindĩkĩrĩirio kuonana kĩmwĩrĩ, no ti o kwĩyendera. Gũkũ nao gĩcunjĩ gĩa 6 monanire kĩmwĩrĩ marĩ arĩu kumana na ndawa kana njohi, na ũguo matiamenyaga makĩonana kĩmwĩrĩ. Nĩma nĩ maumĩrĩra, tuona atĩ namba nene ya andũ anini nĩ makoretwo makĩonana kĩmwĩrĩ, na tũkauga kũringana na ũrĩa ona professor akorwo atwĩra nĩ atĩ andũ acio ona makĩonanaga kĩmwĩrĩ mena information atĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩgeria kũmenyerera matikakorwo makĩnyita, makĩoha nda. Na kũringana na maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka thĩinĩ wa department nĩ kũgeria kũmakinyĩra na gũkinyĩra mũingĩ, kũmahe information, tondũ tugaga information is power. Ningĩ ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ airĩtu a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 19, gĩcunjĩ gĩa 9 marĩ na ciana, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 3 kĩao maikaraga na endwa ao ta mahikanĩtie. Gĩcunjĩ kĩa 47 matikoragwo na gĩthomo kana ũmenyo o wothe wa gũbanga ũciari, nao gĩcunjĩ kĩa 22 matibangaga ũhoro wĩgiĩ kũgĩa ciana. Airĩtu mĩaka 15 nginya 19, nĩtũronire atĩ kĩndũ airĩtu 22% nĩ makoretwo me mahotete gũkorwo na sex. Gĩcunjĩ kĩa 22 kĩa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macemanĩtie na mbara cia kĩmũciĩ, na 27.5 macarĩtie ihonia cia kũnina mbara ici. Ũthuthuria ũyũ wekirwo gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 11 na Dithemba ya mwaka mũhĩtũku wa 2020 kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. And